Kaunti ya Isiolo nĩ gatagatĩ ga kaunti 23 iria ikoretwo irĩ hatĩka-inĩ ya ng'aragu. Nĩguo gũtigĩrĩra ũgwati wa ng'aragu ndũnehĩrĩria makĩria, rũhonge rwa ũteithio kuma bũrũri-inĩ wa Amerika nĩruo USAID nĩ rũrugũrĩtie tabarĩra itiganĩte iria nĩ hamwe na gwakĩra Aikari thoko ya wendia wa mahiũ na tabarĩra ya kũhe arutwo irio macukuru-inĩ. One thing which is very clear is that in northern Kenya we have certain challenges which are common in the area, the lowland and also very little amount of rainfall, which leads to frequent droughts, and these droughts and the other challenges like even the locusts, COVID, and also even flash floods. So as of now we are experiencing drought, so the ambassador had come to see the kind of support that America have given to the county. For example, there is a Isiolo livestock market. Barothi wa Amerika rũhonge-inĩ rwa UN mwena-inĩ wa irio na ũrĩmi nĩwe wĩkinyĩtie gũkũ kũrora tabarĩra icio, akiuga mabũrũri ma Afrika rĩu no nginya mekĩrĩre ũcenjia wa rĩera na ũritũ ũrĩa nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maracũngĩrĩria ng'aragu. This particular issue regarding agriculture, livestock, and all the elements that this county represents are extremely important to the progress of Kenya. So we've observed a lot of things here. We've observed issues with the drought. We've observed, of course, the livestock issues here, keeping them healthy, keeping them safe. And more importantly, we've observed school feedings. Thoko ĩno ĩtanyĩtwo gũcenjania mamirioni ma mbeca thogora-inĩ ya mahiũ o mũthenya, ũndũ ũrĩa ũkwarahũra arĩmi. Tuseme kama leo ile mbuzi imekuja hapa ni mbuzi kama 1,000 na mbuzi moja kwa average bei yake ni kama 5,000. So ukiangalia hiyo ni kama 5 million ile exchange ants. Kwa ng'ombe zimekuja ng'ombe kama 400, ng'ombe moja ni kama 30,000, that is also another 12 million. So ile pesa in exchange ants hapa kama siku ya leo tuseme kwa mifugo peke yake ni 17 million. Sasa ukiongeza hivi biashara zingine sasa inaweza kufika hata zaidi, inaweza kufika hata milioni 20. Kwa hivyo ni kasi kubwa, ni pesa mingi in exchange ants. So this market is an investment which is making the people to grow and become richer. Tabarĩra ici twarithĩtio na mbere gatagatĩ ga thirikari ya Isiolo na rũhonge rũrũ rwa USAID. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.